Sasa jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Kuma kirejaga. Kire biroiro. Kia jahi. Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Kameme TV amukiraga idici yakwa miarahuko ya muthenya wa umuthi ndi na mwihoko munene hati na thayo haria hothe ukire na ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ria mohoro Gitau ni njitagwo Gicimo atugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Tukwambiriria na riboti egie uhoro wigi igoti na kamiti ya kunyabara mirutire ya wira thiini wa ruhonge rwa magoti JSC riu ni ukireire kamiti ya kunyabara mishara ya aruti a wira ya SRC makiuga ati SRC ni makoretwo makiingirira murutire wa wira na ni uhoro wigie marihi ma aruti a wira a igoti guku bururi-ini. Neto ino rekereirio ni Macharia Njeru uria ni commissioner wa JSC na ni hingo ya icera ria kamiti ino thiini wa igoti ria Nyeri na kuria maranyabaraga mirutire ya wira thiini wa igoti riri na kuria ningi marageire na giikaro na aruti a wira igoti riri na mawakiri orondo umwe na ahuthiri a igoti riri. Njeru ningi augite ati kamiti ino ndigwitikira wira wao korwo kiingirirwo. Thank you very much. Judiciary no moke yako ikerekerio rute wira wayo itaikuingirwo ni mundu wothe tondu andu othe maikomena maundu marenda makorwo makirumirwo ni judiciary akone andu ringi makienda macira mao maiguo mekwenda hingo ciothe magiuka kuri judiciary iri independent. Twigo horo wa independence of judiciary na turagithi munene witu tigwitikiria mundu wothe ona akwari mwena uriku kana akwari na hinya uriku aingirire judiciary no moka erekerio urute wira wayo nigetha hingo ciothe tuko public ko ikimenya ati uiko handu nurenda guthikiririo uroka kuri judiciary iteko igithikirie mundu ungi tigo uhoro-ini wa kurora ciro cio mateko mathikirie maundu mangi na nikyo ni tuiga atiriri ona SRC gwakinya ni maundu maria megie aruti a wira itu wa judiciary ucio ni wira witu ithui turi JSC twira wa SRC tutikumetikire maingirire ona nginya honge iri ingi ciothe cia thirikari tutigwitikiria mundu aingirire ki judiciary.
Haya, tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange ũrĩa wĩkaine ta Peter Gĩkonyo nĩ orĩtie anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa kahũa makorwo makĩhĩmbĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ningĩ Gĩkonyo nĩ aranĩire atĩ thoko ya kahũa nĩ kũgacĩra makĩria matukũ mokĩte, na ũũ nĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa mararĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũnyitwo mbaru nĩ thirikari. Kahũa nĩ ka mũrĩmi noguo nĩguo watho rauga kuma ke mũgũnda nginya rĩrĩa gekĩra mbeca mũhuko. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, kana ndauga atĩrĩrĩ, kwĩna mikataba ĩrĩa mũrĩmi ekanĩrĩire na andũ arĩa mararuta biacara ĩyo nao. Na nĩ kuga mikataba ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩrĩho either ihinda rĩayo rĩngĩkorwo rĩrĩho rĩtirithiru kana andũ acio mena biacara mararutithania. No ũngĩkorwo biacara ĩrĩa mwekanĩrĩire mikataba ndũraruta kana ihinda nĩ rĩathira, mukataba ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Koguo nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ, mũico wa mweri ũyũ wathira rĩ kwĩ mogarũrũku tondũ arũmi acio no maratũhe ũhoro ũrĩkũ? No maratũhe ũhoro ũcio. Koguo rĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa. Nĩ mũronire deputy president kũrĩa arathiĩ nĩgetha agĩe na more information ĩgiĩ kahũa. Ona ithuĩ ta NCE kũrĩ na mikakati ĩrĩa tũrekĩra nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro wĩgiĩ wendia wa kahũa. Ũhoro wa agũri a kahũa rĩ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩyũria tondũ no igua nĩ ndamũhe hau kabere ũrĩa kũrathiaga na mbere no na rĩu ũguo noguo kũrathiĩ na mbere. Tũkenda kwĩyũria atĩrĩ angĩkorwo mahetwo marũa ma kũgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya kahũa rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere makaga kũgũra kahũa? Koguo ũcio nĩ ũndũ tũrenda gũkinyĩra ta committee kana ta NCE nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩgiria kĩao gĩa gũka thoko-inĩ thĩ nĩkĩ, na angĩkorwo hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu rĩ rĩu no tũkĩende gũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ mena marũa rĩ marutaga kahũa kũ kana nĩ mendagia kahũa. Maũndũ mau mothe rĩ to niĩ nyiki ndĩramoria kana to ithuĩ tũramoria, nĩ concern ĩkoretwo ho nginya thĩinĩ wa honge iria irarorereria maũndũ megiĩ kahũa. Tondũ marenda kwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo no andũ aya mokĩte gũkũ rĩ acio angĩ rĩ magũraga kahũa kao kũ? Nake mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthami Julius Bitok nĩ akuruhanĩtie ikundi citiganĩte na iria citarĩ cia gĩthirikari thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu na iria cigũkorwo cigĩteithĩrĩria mũingĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ya ũhũthũ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩa KHRC gũkorwo makĩruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ makiuga atĩ matiakuruhanirio ndeto-inĩ ĩno. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and national master population register. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. Twarora Kenya tutigĩtwo thutha mũno ũngĩkompea na mabũrũri marĩa twĩ namo Somali, Ethiopia, Uganda, Tanzania othe mena kĩbandĩ digital. Kĩbandĩ kĩu ũndũ wa mbere nĩ gĩgũkorwo kĩbangĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ya international. Kĩbandĩ kĩu no ũtũmĩre gũthiĩ Uganda, no ũtũmĩre gũthiĩ nakĩo Tanzania within East African Community tondũ no gĩthomeke nĩ macini ciaku tondũ nĩ kĩmitĩte condition iria ciagĩrĩire. Koguo kĩu nĩ kĩna bata mũno gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip. Koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ, na nĩ gĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari. Akorwo nĩ ũhoro wa e-citizen, nĩ ũhoro wa gũsign document, kĩnĩ gĩkorwo na digital ID nĩ gũteithagia akorwo nĩ kwa wakiri, akorwo wakiri waku wĩ Gĩthumo na nĩ wagũra kamũgũnda Eldoret, tũgũtinda ũkĩenda gũthiĩ Gĩthumo, ũrĩcainagĩrwo Nairobi, ũkamũtũmĩra document icio electronically, koguo nĩ ya gũsave nginya tigiti wa gũthiĩ na maũndũ macio mangĩ.
Aya no tuthiite na mbere wega na President William Ruto na kenekanĩrĩire thaĩri na thirikari ya bũrũri wa America ya mũigana wa ciringi bilioni 8.7 mbeca iria rĩu cikũhũthĩka thĩinĩ wa thogore wa bathi na iria irahũthĩra hinya wa thitima rĩrĩ arĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa BRT gũkũ bũrũri-inĩ. Ihingo ya gwĩkĩranĩra kĩrore gĩkĩ na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwandĩki mũnene wa Millennium Challenge Corporation ũrĩa ũĩkaine ta Albright augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa nĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ ũgũteithĩrĩria mũno harĩ kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. This grant is really about the whole topic of urbanization in Nairobi, and as I'm speaking to people who know much more than I do, but so I speak very much under your control. But of course, we see that Nairobi is one of the fastest urbanizing regions, or cities, I should say, city region in the world, and certainly Kenya must have reaped the benefits of a very strong growth rate. But undoubtedly, it may have caused some challenges, and where pockets of people may feel disconnected, challenged by the transportation system. So in many ways, that's what this threshold program is all about. It seeks to enhance urban connectivity by strengthening the Nairobi Metropolitan Area Transport Authority, which I think you will call NAMATA, and also the Nairobi City County Government. And it will help commuters who, of course, as you know, rely principally on matatus for their transportation. Bus transport system is a very important component. I think already a lot of work has gone into getting the bus lanes already. So this threshold will give us the ability to conclude that process so that we can move people in and out of Nairobi much more easily. We are also working on a rail system around Nairobi. We will be maybe having a conversation with you. I think we have already built about 28 stations out of a possible 36. And there will be a conversation, and we are happy that this threshold is now being rolled out, and it will give us possibilities of what else can we look at to make transportation that much. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Laikipia ya irathĩro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikĩtie mateta na ũũ nĩ kumana na wagi wa motungata ma bata ma thibitarĩ-inĩ. Makĩaria thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nturukuma, aikari aya maugĩte atĩ hamwe na gũkorwo gũtarĩ na ndawa na gũtirĩ na laboratory na motungata ma atumia kũheo ciana, thibitarĩ ũyũ ndũrĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa nĩ wa gĩconoko kĩnene. Thibitarĩ wa Nturukuma ũrĩa nĩ mwĩhoko wa aikari a gĩcigo kĩa Laikipia East ũhanĩte ta watiganĩirio, aikari magĩteta nĩ gũcoka thĩ gwa gĩkĩro kĩa motungata ma ũrigitani. Thengia ya thibitarĩ ũyũ gũkorwo kĩamũkĩra namba nene ya arwaru o mũthenya, aikari maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona atĩ thibitarĩ ũyũ ndũrĩ kĩoro, makĩenda thirikari ya kaunti gũcera thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũthũrima mathĩna marĩa marĩ kuo. Thibitarĩ itũ nĩ njega iho, no ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ndirĩ kĩoro. Kĩrĩa gĩakĩtwo hau gĩothe nĩ kĩmomoku, mwena wa thutha wothe hatirĩ kĩoro, nĩ marima. Ũguo mũndũ ona agĩthiĩ kĩo nĩ aretigira, ona ndũngĩhota kũingĩra kũu thĩinĩ tondũ kĩroneka nginya thĩ ũrĩa kĩhana. Na mũrukĩ ũrĩa ũrĩho nĩ mũru mũno, tũkĩmenya atĩ nĩ hawa ciana cikara, hawa andũ arĩa mokete arwaru maikara hakuhĩ na kĩoro kĩu. So ona okorwo andũ matiahota gũikara hau metereire ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa kĩoro ũrĩa thĩinĩ wa kĩoro kĩu, nĩ kĩmomoku gĩothe. No tũke biũ ta atumia kwanza tũkaga kĩoro, athuri ona matikĩrĩ thĩna, atumia me thĩna mũingĩ mũno. Ĩno nĩ thibitarĩ ndũngĩkĩimagine ũrehete mwana kana nawe ũgũkĩte wĩ mũrwaru na wina thina wa nda ukanyitwo kio rimwe uguthie kuna gutiri na kio. Na saa hizi hapa hakuna hata choo. Tuko na polisi hapa katika hii facilitation hii yetu na haina choo hata moja. Saa hizi kumekuwa na mkutano mkubwa sana. Watu wamejisaidia kwa vichaka hii iko hapa karibu.
Thibitari uyu oho ni ugumirwo ni wagi wa dawa, motungata ma ithimi cia mirimu itiganite hamwe na motungata ma atumia aria maraheo ciana. Riu uria ndagitari umwe ri akamba kundirwo na wa maternity nigetha na ithu oke atusavu. Undu ungi ri tutire na tutikoragwa na indo cia guthima cukari. Woka guku ugakora gutire githimi gia cukari, na riu githimi giki gia cukari nakio private turihagio 100. Koguo woka haha uhandikagirwo ndawa tu ni tondu mareciria tu no rwarete renginda rengi no rwarete typhoid ukandikirwo ndawa ro uguo no ndukoragwo uri muthime. Hamwe na motungata maria thirikari ya kaunti ya Laikipia yeranire gukinyaniria ni kugacirithia motungata ma urigitani, undu uria aikari maugite waya gukorwo ario kiroto angikorwo gutire ikinya ri gutacukio. Tunaongezewa madaktari na pia tuweze kupata madawa since hakuna madawa. Na pia at least wakuwa kifika mapema kidogo tuweze kupata services. Unapata unakuja saa 1 hakuna daktari, saa 2 hakuna daktari. Hadwini Kameme TV titagwo Gina wa Waduro. Aya tuthie na mbere na makiria ma andu 300,000 riu nio mandikithitio rungu rwa mubango wa kugacirithia ugima mwega wa mwiri wa UHC uria kaunti-ini ya Kiambu. Mubango uria utanyitwo gukorwo kirugamirira ginyanagia mathiko ro undu umwe na mirimu iria ibataraga guikara ikirigitagwo mahinda kwa mahinda. Gavana wa kaunti ino ya Kiambu Kimani wa Matangi augite ati mubango uyu ni ukwambiriria kurutithio wira ihinda-ini ria mweri umwe ukite ukwa ikari magitanywo gukorwo makigunika na motungata maya na maria kaingi matarari kadi-ini ya NHIF. Kwa ihinda ria mweri umwe ukite makiria andu 300,000 kaunti-ini ya Kiambu aria meandikithitie mubango-ini wa ugima wa mwiri wa UHC ni magukorwo makiamukira kadi ciao cia NHIF rungu rwa thirikari ya kaunti ino na mambiririe gucihuthira. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite ati kadi ici irugamagira nginyagia mathiko ro ndumwe na mirimu iria fataraga guikara ikirigitagwo mahinda kwa mahinda. Kugegia kindu ta mathiko mundu agitia ku ucio ni wira munene na thina togwo ni gwikira kadi ni weheje kana tuga gwitu nigetha mundu wa NHIF kugegia na thina ta ucio no kadi ngunegerana na mugateithĩrĩrio gutire haja ya guthirika harambĩ kuri mirimu mbere-inĩ tukadi twa hau tutaroragwo he mirimu ĩrĩa ĩtagwo chronic kana mũrimũ ũrĩa ũtũire gũthĩnagia kuma tene. Mũrimũ ũcio ũngĩthiĩ NHIF ya kawaida ndũthondekagwo akiaria hindi ya kuruguria waki wa thibitari ya Karuri level 4 iria itanyitwo gwako kwa ihinda ria mieri 8. Gavana wa Matangi agwetete wirutiri wa thirikari ya kaunti hari gutigirira aikari ni maratangikirwo hari ugima wa mwiri hatari kurituhia mutaratara uyu. Ici ni cia mathibitari ni pesa 1.5 billion chini ya pesa turahudira guthondeka mathibitari. Mwezi wa 8 ukiisha, sasa nyinyi mnaanza kunilipa ile siku mnasimama hapa. Kana kwa wetu. Hizi kuingine mimi nitawalipa kujenga, ikifika mwezi wa 8 sasa mimi naanza kuwadai. Muingi wa gicigo giki ni utugiritie waki wa mathibitari kaunti-ini no. Indi no wikiti ihoya kuri thirikari ya kaunti no gutigirira kuri na dawa cia kuigana mathibitari-ini mothe. Thibitari no iteithia andu. Angikorwo kwi dawa no kiure hari gitando komete uguo. Andu na mukugaruri. Ni dawa ciuke baba. Kigiru kiega ni dawa tu. Mai makunywa mena mo maingi ha magwithamba moko. Kinya kiria turorete cia mbere twahingura mathibitari mangi mugwanja. Tukirege mangi matatu toto twina mathibitari meru cia maigana uyu mathibitari mugwanja. Ihinda-ini riu wa Matangi ni ahithuritie gukanjwo gwa kandarathi ciothe cia ngari cia ambulance iria ni cia andu kiumbe na iria ikoretwo igikomborwo ni kaunti ino. Riu akiuga ati thirikari ya kaunti ino yambikite mubango wa guthondeka iria ituire iria thuku cia kaunti. Zile zote zilikuwa na zingine zikakuwa zimeharibika, zimetengenezwa na ziko tayari, lakini His Excellency alikuwa ametuashua hazitarudishiwa kabla zipate vifaa zenye zinafaa kuwa nazo. Gari hizo zilizoka nile ile ciothe dirasitura dirasithondeka diracieruhia ndetereire mundu wa guka gwikira indo icio thĩinĩ kandi ndikuthie ngihana na Hadini ya Kameme TV riturako ni Bataru wa Mwangi. Tuthiete na mbere wega thiini wa Mohoro Gitau miarako ya muthenya wa umuthi ni ngatho nginyagia ni guturumirira kwitukira njira citu citiganite cia kwaraniria.
Aya, tumurike riboti ĩngĩ. Na thutha wa kũrũra mataũni-inĩ gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, rĩu anake erĩ kuma kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka mahũa na indo cia gwĩkĩra mahũa makĩhũthĩra cuba cia plastic. Benson Juma na Benson Gichuki arĩa makoretwo marĩ ciana cia ndigwa monganagia cuba ici taũni-inĩ ya Nyahururu na ningĩ mataũni-inĩ mangĩ marĩa marigicĩirie, thutha ũcio magacihũthĩra gũkorwo makĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Cuba ici cia plastic nĩ imwe cia indo iria ihũthĩkaga o mũthenya na thutha wacio kũhũthĩka igateo ciara-inĩ cia gĩko. Kũrĩ Benson Juma na Benson Gichuki, cuba ici ikoretwo irĩ ũteithio harĩo, kuona rĩu makoretwo magĩcihũthĩra gũthondeka mahũa na indo cia gwĩkĩra mahũa, wĩra ũrĩa mehokete kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Nĩ ngeragia tu kuona kaũndũ karĩa ingĩhota na ati ĩno nyone kana no kandeithia, ona ndikoragwo na gĩthomo kĩu kĩnene, no nĩ ngeragia tu ũrĩa ingĩhota, tondũ ndathi kwandĩkwo mawĩra mangĩ na mangĩ ũguo nĩ ngoraga ndirahota kũringana na gĩthomo gĩakwa. Anake aya erĩ arĩa nĩ ciana cia ndigwa makoretwo makĩũrũra mataũni-inĩ matarĩ na gwa gũikara kana bamĩrĩ cia kwĩĩtania nacio kwa ihinda rĩa mĩaka 20, no rĩu nĩ manyitanĩte makĩrongoreria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Rĩu Ojango, ngeria Ojango thiĩte Naikuru, Nairobi, na Eldoret nĩ thiĩte Nanyuki, no rĩu gũkũ nĩkuo rĩu mũtũrĩre rĩu ngoretwo ngĩkũrĩra mũno. Juma aratarĩria ũrĩa matwarithagia na mbere wĩra wao na makinya marĩa marũmagĩrĩra harĩ gũthondeka mahũa maya na cuba cia gwĩkĩra mahũa mao. Gaka ga stand nĩ ga kĩndũ rĩngĩ ta computer kana kĩndũ kĩngĩ, no ndiũĩ nĩkĩ kahũthagĩra, no harĩa tu ngakarora ngona no thondekere kĩndũ igũrũ wako. Wĩra wa anake aya erĩ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari a taũni ya Nyahururu, makiuga ũyũ no wĩra ta marĩa mangĩ na makahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ matige gũcagũra mawĩra. Rĩrĩ nĩ rĩega mũndũ nĩ ithondeke nĩ anake mehaha meragwo nĩ ambagation, mararuta wĩra mwega tondũ nĩ maratheria taũni ya Nyahururu gwetha macuba na kĩ na makahota gũthondeka indo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa irĩma wa Mũthũi. Nao borithi mwena wa Juja gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie njohi na ĩrĩa ĩtarĩ nginyanĩru na indo ingĩ citakinyanĩirie ikĩro ciothe irĩ cia makĩria ma ciringi 900,000. Njohi ĩno na indo ici cirahithũkĩtio thĩinĩ wa kĩganda kĩmwe gĩtarĩ na marũa ma gũkorwo magĩthondeka njohi na ũthondeki wa indo ici, na ningĩ mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩguo gwĩthema kũrĩha igoti. Gĩcigo kĩa Juja gĩkoretwo ndurumeni-inĩ kwa ihinda kuma rĩrĩa mbara ya kũhĩtana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie yambĩrĩirie, kũrĩa maabitha a borithi makoretwo makĩhithũkia njohi ĩrĩa ĩrathondekerwo iganda-inĩ itarĩ marũa ma ũthondeki na wendia wa njohi. Borithi o rĩngĩ nĩ mahithũkĩtie njohi itarĩ njĩtĩkĩrie na indo ingĩ iria itakinyanĩire ikĩro kĩganda-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra ũyũ wa uthondeki wa njohi ici cia makĩria ma shilingi 900,000. Iko mahali iko nyumba ambayo inatengenezwa vinywaji ambazo si halali. Tukatuma research timu yetu na leo officers wangu kama vile mnaona hapa, the Mutianji team wakanja hapa na tumeweza kupata hiyo vinywaji. Hamwe na indo iria ihithũkĩtio nĩ ithano, kero na hydrogen peroxide iria irahũthĩka gũthondeka njohi ĩno, na oho mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩguo gwĩthema kũrĩha magoti. Tumeweza kupata ile chombo, hii mixer zingine ambayo wanachanganya hiyo pombe naye. Tuko na aina ya kero kama vile mnaona hapa, ambaye ni dawa kumwaga choo na zingine kuweka kuwa mahali kumwaga kwa shimo ya nyoka mahali nyoka iko. Tuko na ingine inaitwa caramel, na pia tumeweza kupata hii ingine mnaona inaitwa hydrogen peroxide. Ũhithũkia wa ũthondeki wa njohi ĩno kinyanĩire thutha wa mũingĩ gũkunyanĩra kĩganda gĩkĩ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu Paminas Kioi akiuga ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi harĩ mbara ya kũhĩtana na njohi nĩ iteithĩrĩirie na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ĩno. Wao waangalifu, sababu mkiangalia vinywaji sasa kama wameenda kuweka hii sumu, ukiangalia yote hii hizi vitu wanachanganya nayo yote ni aina ya sumu, vitu kama kero, vitu kama hiyo hydrogen peroxide na ingine hata uwezi elewa imemixiwa na nini.
So wawe waangalifu sana wakati wanunua vinywaji huko nje. Kĩoi nĩarutĩte mũkana kũrĩ athondeki a njohi ici cia ibango akiuga maabitha a ũgitĩri matikũhũmũka nginyagia thogora ĩno ethire. So hata wakiamia wapi tuko nao, tutapata habari na tutawakamata. Na pia ni vibaya sana sababu kama wewe unataka utanjirike na kuhusia watu sumu. Alex Muriithi, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Thome Residents Association, augĩte mwene kĩganda gĩkĩ akoretwo gĩkombora nyũmba ĩno ciumia 2 hĩtũku, na thutha wa kwambĩrĩria gũikara, aikari marekũĩra harĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere nyũmba-inĩ ĩno, na marahũra riboti ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo hinya nĩ Kĩnyanjui Njenga. Tũracokeria ngatho mũno thirikari itũ ya Kiambu hamwe na Juja ona area leaders a Shifu nĩ tondũ nĩo mateithĩrĩria nĩgetha njohi ĩno ĩnyitwo. Neno makĩria mũno ti njohi, ũyũ nĩ thumu, tondũ nĩ njohi fake ĩthondeketwo ĩkahananithio na marĩtwa mangĩ, na andũ makĩnyua memenyerere mũno tondũ thaa ingĩ andũ maranyua thumu magĩciria nĩ njohi. We would rather turage employment for the time being but have a very healthy community. Yeah, because basic factors ya mũndũ gũikara nĩ housing, clothing na health. Health is factor number 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Haya, riboti ya magigi kuma kumwena wa Juja, mwĩrĩru wa Kameme TV njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgeithĩrania nayo mohoro maitũ, mohoro Gitau na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ ũrĩ mamũkĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra, na njĩtagwo Gĩcimo na tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca. Kwaheri.